Muthenya uyu uratukite orota mithenya iria ingi kuri onjoria na ikaria itura ria Muchwarami gicigo-ini mbunge kia Njoro no gukinyiria mathaini ma thaa 3 cia utuku nimbi cia mwaki iratuthuka kuma nyumba-ini imwe na thutha wa ndagika nini mwaki uyu urakunikirie nyumba ingi iria iri mwena uyu. Kindu thaa 3:30 niguo mwaki urambirie nyumba ya muico kuria makomborete. Ruambiria hau ni tondu wa ruhuho ri mwaki urathire haraka muno. Ona andu ni marageririe uria mangihota na ni tondu wa ruhuho ruria rwari kuo mwaki ucio uratamba na hinya muno na ihenya. Kuringana na muingi wa itura riri ururu wa nimbi cia mwaki ndungira marekire kuhonokia kindu giothe na kiria marahotire guthana no mioyo yao. Onjoria nao no hathara maratara amukio kio kia makiri ma mbeca kiratuirwo muhu. Aikaria ya riu makiuria thirikari ya kaunti ya Nakuru kugia na ngari ya thima mwaki thiini wa gicigo giki kia Njoro niguo gutangikira mitino ta ino na ihenya riria yahanika. Guti kindu ona kimwe brotino itu turahonokirie ona kimwe. Andu matuteithie na gwakorwo kwina ikinya ria hakuhi andu azima moto magakorwo me hakuhi handu hakuhi na ihenya tondu ko mari hakuhi nya gutingiona kire mwaki wothe wigano na ni turagia na ihoya tuheo thima moto hakuhi ni tondu korwo thima moto yo irari haha mau kana tuge ona ta Njoro nyumba ici tingirakorirwo ihite nyingi uguo. Hindi ya mutino uyu gutire mundu uragurarire riu thirikari ya kaunti ya Nakuru ikiranira uteithio wa indo cia naihenya kuri aria marahutirio ni mutino uyu.